gutungatira thu utungata no nginya utunga waga kuhoya Ngai no nginya uhoye kindu kingi no nginya uhoye mundu ungi ke Mwathani atuteithie tuonera thimu gututeithia na ora tukumenya thiini wa utungata wa Mwathani na undu mwega wa thimu iyo ni ati niri na undu wa gwika thimu imwe ti njuru no itikoragwo na andu wa gwika halo itikoragwo na undu urekwo na nikio thimu ire ratuteithirie muno to nirari na undu wa gwikwo ire neno ni guteithia makiria tondu nayo niranyitana wega muno neyo ati curania mithiire yaku ugicaria wihitikio wina umenyo. Joshua ari na witikio riu witikio wa Joshua tondu ndarutire wira ungi andu mainuka gutu ibuku riroiga no gukua akuire ena miaka 110 matigana na andu no gukua akuire ri riu aigaga ni gutungatira Jehova thutha wa gutwarana nake nitwanite na Mwathani tugicurania uhoro wa njira citu. Let us now have that transition. Na uria ngugaga ni ati thimu yothe ina undu wa gwika ni guteithagia muno maundu mothe ma muturire kindu kiria njui giteithagia mundu passive kindu giothe passive agona brand iteithagia mundu brand guteithagia gikurira hari undu wikaga nigetha urerwo ithu tokurirwo ni guteithagia kindu kiria njui giteithagia mundu passive no income athiri kiru kingi giteithagia mundu passive wina passive income iyo ni guguteithia no maundu mangi ati maundu meko rugamite uthomage uhoro uria exercise ciikagwo na ndugeka we nduri hindi ukagia na maso nduri hindi kuguru gwaku gugateithika koguo as we purpose to serve the Lord join us na warikia gutu join ri ona ni uku benefit na tuigati gutungata Ngai tuguthi tukenyurangaga thimu ino tukimiaramagia tukimikang'auranagia tukarorero igatia kinya haria Mwathani egututeithia. It's a beautiful theme because it is active na anytime we're active tari ugutura thomaga Maraki geriai Bwana asifiwe ugutura thomaga Maraki geriai no rero kageria Mwathani no rero gateithe rero kamera Mwathani ati uranjira ati ati raiga mutingo haha nginye Bwana asifiwe kana ndiro ndo nyamu ciganagira mutingo barabara okinye ndiro niguo njigua ngari ekaga iga mutingo barabara okinye wone ithe tiguo ati Mwathani uranjira ngugerie tareke ngugerie woe karamu gaku utare taithi hindi noguo kamenya nima no waturothomaga ngeriai muone ora kumumakia ni kumuhukeheria indo we nduri hindi ukona. So this active theme, let us use it in every aspect of our lives nigetha Ngai witu agocwo na tugitungatira Mwathani ri tumutungatire tukenete niguo thaburia igana iratwira mutigokae guku muthimbite ndugokae kurehe taithi utekwenda ndugathiege mahoya ma district urakarite tutungatire Jehova twikite atia tukenete na hindi ukenete riu gikeno kiu gatuko teithia muno hariwe ugitungata Ngai witu ukenete tondu titheru ni urikiti go consider your way no kona ta Joshua we are going to serve the Lord. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit we say amen. Rinde wa Jesu wake na kene wakwa kona nire jiriri goroine rinde wa Jesu nani tutongorio ni kwaya kaira tureherwo roho